Thikũ igĩrĩ thutha wa atongoria gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtabania mucemanio wa kwarĩrĩria maũndũ ma ũthii wa nambere gĩcigo-ini gĩkĩ, rĩu mumbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri nĩ akomithĩtie atongoria aya akiuga matibatiĩ kũrota president no agiwa ũthii wa nambere gĩcigo-ini gĩkĩ. President nĩ arĩkia gũthurwo no mwaka mũjumbe nake agerie ku exercise maũndũ marĩa meho. Nĩ njũĩ ambunge mena thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma promise hingo ya campaign na matihingĩtio. Mujumbe acoka ground yakorwo na thĩna mũingĩ mũno makĩria. Mumbunge ugĩte atongoria mabatiĩ kwarĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũbatiĩ gũtarwo na njĩra njega mwaka ũkĩte, ũndũ ũmwe na gũthũrimwo kwa wagĩrĩru wa mĩhaka nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũgai wa mbeca cia ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Keki ndĩkaya kũrĩa yagĩrĩire. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ acagwo na kura 6,010 niĩ ndacagwo na kura 70,000 angĩtaje nĩ acagwo na kura 90,000 Naivasha. CDF nĩ ciganaine tũtarwo mũtwe kwa mũtwe. Mundu mutwe kwa mutwe na border review tuciroe na njĩra njega mũno makĩria. Ningĩ mumbunge ũyũ nĩ ũrĩtie aruna nake gwĩthema kuga mũtongoria wa bũrũri ndabatiĩ kũhurũka wĩra ona itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩathira, akiuga ndereti ĩno ndĩrĩ na mũthingi wothe na yahota gũtumũra ngucanio bũrũri-inĩ. President mwenyewe naugire kwĩna katiba na kwĩna katiba rĩ tamu yake ĩrarĩka 2022 noguo nĩguo augire na tũgĩthiũka kũrĩ andũ ithuĩ twaugire ũguo mĩaka yake 10 yarutwo mĩaka igana mĩaka 10 so tutingecoka tuforce gwika ati katiba tucenjie no ndu horo cio na we ndari na interest ona imwe na tukumuimithia gitio. Akĩarĩria ũteti wa mwaka wa 2022 mumbunge ugĩte we na aruna ake kuma gĩcigo kĩa Rift Valley nĩ maiguithanĩire gũkanyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kũhũranĩra gĩturwa kĩa president. 2022 leadership itũ ya Rift Valley to 100% na Ruto. We cannot shy off on that. Ona gũkĩrĩ ũguo mumbunge ũyũ nĩ ũrĩtie atongoria gũtabania mĩcemanio ta ĩno kaingĩ, muoroto mũnene arĩ kwarĩrĩria ũrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩngĩgacĩra na ho gũtigĩrĩra mũingĩ no arutĩrwo wĩra na njĩra njega hatarĩ ungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.